Mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa Jumaa, mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtino wa ndege ũrĩa ũroire mĩoyo ya maabitha 10 a mbirarũ hamwe nao mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ General Francis Ogolla, President William Ruto nĩ atongoretie mbũtũ ya ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ na kwa mbirarũ gũcakaya Ogolla anyitanĩire na famĩlĩ yake gwake mũciĩ Riverside, Nairobi. Will resolve issues. President augĩte mũthenya wa Jumaine Ogolla nĩ amũmenyithirie wĩra ũrĩa wothe abangĩire kiumia gĩkĩ atanyĩte kũinĩkĩrĩria na igongona rĩa kanitha kwao mũciĩ Siaya mũthenya wa kiumia. And also because his father was 100 years and they wanted to celebrate his life. And of course, the bad news came. General would just be wondering what people are so sad about, especially since he has prepared us for this day for a very long time. President akiuga harĩ wamũrani ũrĩa wothe atabanĩtie kuma aingĩra wobici gũtirĩ ũmũkenetie ta kwamũra Ogolla. Because he deserved the appointment. And he was a professional. He was a leader. Time that I came to know General Ogolla when we came into government, he was a very amiable man, a committed general, a patriotic man who loved his country. All of us here had a very personal relationship with our good friend and late General Ogolla. Mũtongoria wa bũrũri augĩte Ogolla arekĩrĩire gũtungata arĩ mũhari-inĩ wa mbere na gũtuĩka mũhano kũrĩ maabitha angĩ a mbirarũ agĩkĩrĩra kĩo gũthondeka rũciũ rwega rwa bũrũri na arakuire akiuma gũcokeria ciana cukuru ciao iria ithũkangĩtio nĩ aici a mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo. And in the short time that he was our chief of defense, he made a difference, a big difference. Maya magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wanjĩrĩirie ihinda rĩa thikũ 3 gũcakaya Ogolla na maabitha angĩ 9 a mbirarũ ta ũrĩa president arathanire bendera ya bũrũri, bendera cia mbirarũ na ya Afrika ya irathĩro igĩcurio nuthu mũringoti guothe bũrũri-inĩ wobici-inĩ ciothe cia thirikari iria tũcereire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.